Kwa maritwa makwa njĩtagwo Beatrice Wanjiru wa Gĩtaũ. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ. No marĩtwa makwa ma ũcambĩki ngetwo Shiru wa Naivas kubwa. Ndĩĩtire Shiru wa Naivas kubwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ngoragwo thĩinĩ wa supermarket ĩno ĩtagwo Naivas supermarket. Naivas kubwa branch ya. Nĩkĩo ndĩĩtaga rĩtwa rĩu. Kahiũka na gĩciko nĩ. Njaga mami. Nĩ ũcambĩki wakwa ĩ. Wambĩrĩirie nĩ kwenda Kameme. Nĩ ndendete mũno Kameme. Ndathikagĩrĩria PM. Na he kĩbindi mũno ndendete gĩkĩ kĩarĩ gĩa PM na wa Munyũrũrũ. Kĩbindi kĩu nĩ ndakĩendete mũno, nĩ ndaikara nginya ũtukũ biũ ngĩgĩthikĩrĩria tondũ nĩ mangenagia mũno. Rĩu wendo wakwa wa Kameme ũgĩthiĩ ũgĩkũraga. Tũgĩũka tũkĩambia ibindi arahũka ngaigua nĩ ĩranjũka wega, tũgathiĩ canjamũka kĩhenjũ na wakĩruba ngaigua nĩ marangenia, tũgathiĩ ngoni wa Thũita na Gathaia ngaigua nĩ marangenia. Rĩu ngĩenda Kameme, rĩu ona thaa ici ona ngĩikara ũguo Kameme nginya andũ gũkũ manjĩtaga Shiru wa Kameme. Harĩa mũthia-inĩ nĩ mũrĩrĩa thiriburai. Ai, mwambirie kũria andũ ona customer aingĩ magoka makoria Shiru wa Naivas kubwa no, Shiru wa Naivas kubwa no. Nona rĩu rĩtwa rĩa Naivas kubwa rĩkĩambia ningĩ ona rĩo gũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa rũcinĩ, okorwo nĩ rũcinĩ akorwo nĩ Kameme TV, Shiru wa Naivas kubwa. Nona rĩu andũ nĩ mendaga kũmenya mũno Shiru wa Naivas kubwa. Naivas kubwa nĩ kĩ? Gĩthiĩ ũguo rĩu makĩmenya. Rĩu andũ aingĩ mũno nĩ moĩ Shiru wa Naivas kubwa no. Na nĩ mokaga gũ-purchase gũkũ Naivas kubwa. Nini? Nĩ thondekete rĩtwa na ngathondeka rĩtwa rĩa nduka ĩno itũ Naivas kubwa tondũ tũmĩendete mũno. Wenje marima, haya hau rĩ, no tũhũre gryweed kana window. Haya customer rĩ, most rĩu rĩngĩ rĩ, njikaraga online ndaikara online rĩ, ngaingĩra rĩu ngona ona thimũ yakwa rĩngĩ nĩ ngũmĩceti ta haha ũũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩraria na customer yakwa nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu ũguo nĩguo balanceaga. Na customer akwa ona matirĩ makorwo mena shida atĩ nĩndĩraga kũmarutĩra wĩra ngeka atĩ nĩndĩraga kũmarutĩra wĩra rĩu ngeka yani ngaga kũmaserve wega, matirĩ makorwo na thĩna. Nĩ ndĩrekora mũthenya ũmwe nĩ ndendaga kũhũra mũno hĩndĩ ya hũmũka, hĩndĩ ĩrĩa PM na macang'i makorwo makiuga atĩrĩrĩ nũĩ mũrango-inĩ. So rĩngĩ thimũ yakwa nĩ ĩregire, customer nake nĩoka, rĩrĩa yaingĩra rĩ customer nĩoka. Rĩu nyitĩrĩirio rĩu ndĩrarĩria customer ngĩmũcambaga no nĩ ndĩrathikĩrĩria no angĩcamba. But no rĩngĩ no mũthenya ũcio nĩ yatinĩkire ndĩaingĩrire. But ndakenete ingĩrĩte rĩu ona customer ndamwĩkaga ũũ eterera nyambe njikĩrĩrie njuge nĩ niĩ ndĩ mũrango-inĩ. Ĩni he hĩndĩ ndarĩ na cũcũ witũ apacĩte, cũcũ witũ apacire nake guka makĩrũmanĩrĩra. Aya nĩ ndandĩkire arahũka ngandĩka guothe nginya TV karitĩi na nĩ mandeithirie mũno nginya gwĩkĩra ũndũ ũcio andũ mamenye. Koguo niĩ Kameme ona nĩ mandeithĩtie na magĩũka nginya makĩndeithia itakũ expect no moke mandware mathiko, magĩũka makĩndwara mathiko ngĩkena. Ndũrona ũndũ mwega wonete presenters mokĩte magũrehete mathiko, mũndũ ũhoro ũcio mũkenagia mũno. Ndakenire we ũrauga atĩa na andũ maugaga andũ a Kameme ũkai mũtũinithie. Rĩu nginya mama witũ etagwo Njoroge akenete mũno. Wanjiru watũrehera Kameme na nĩma no me andũ makũigua Kameme rĩ nĩ makenaga mũno. Ai ndingĩtiga na ihenya. Ndĩrathiĩ ndiratiga. Kari ũguo gagĩthĩi. No ndiũkaga gagĩkũra rĩ no sawa. Nĩ igũkũra nĩ mĩeri mĩnini nĩkĩo ndakũnengerwo. Thank you. Ũcio nake nĩwe wĩtagwo Shiru wa Naivas kuma gũkũ mwena wa Naivasha, ũrĩa ũrauga atĩ ngumo yake ndangĩmĩtiganĩria amu no gũkorwo agĩthiĩ na mbere na ũcambĩki na nginyagia rĩrĩa agakorwo akĩona atĩ ahota gũkorwo agĩteithia andũ othe arĩa angĩhota kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩake. Andũ a Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Naivasha na nĩ ndakĩho tũbebe wĩtagwo Jenga wa Bye.